Tukora to na infrax ya siara kuma mashukuru mage shukuru itone kwa to we kawegera na shukuru we kawega andu bai mugara ja magoka na kwoguo twi na undu ucio ni mokete ingi muno na moka tutira marega no turake moya ni undu woguo twakiga na congestion ukoraga arutu amwe maraikara desk ni mu arutu atatu nana no gakora nginya murutu ucio ndangihota gwika wira wake wa kirathi wega na undu uri ungi wegi thukuru ino ni ati ni thukuru ina ciana nyingi muno tondu tore moyi ni ati andu ni hindi maroka guceto guku na kwoguo ona irathi iria ciku itiratuigana na nikio ni nguria thirikari nene kwitukira mubunge witu etikire guka na CDF atuongerera irathi guku na nigetha tuone ati ciana citu ni ciahota kuthomera irathi itakuhatikana.